Thibitari-ini ya miceni ya Kiria-ini ikoragwo gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya na iheanaga motungata ma arwaru kuma kaunti ya Murang'a na kaunti iria cirigainie. Riu thibitari ino ni irikitie kurehe motungata ma ICU kuona mena macini 5 njeru cia ICU na riu arwaru matirithiaga Kenyatta na matharita na hau kabere. Ni thibitari njega na motungata mao ni mangenagia ever since ndimiui. Na umuthi ndaigua kuri na ICU yareho, so ona kungigea na gathina ka gegimaine na ikiro ta ICU tutigutire tugithie Murang'a kana Nyeri kana Thutha tondu iri haha. Oroho ningi thibitari ino ni itugitwo na certificate kana marua ma kuma ruhonge rwa ISO kuonania motungata maria makoretwo makiheana ma ithimi cia mirimu itiganite ni makinyaniru. Minister wa ugima wa mwiri thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a akigathiriria thibitari ino na guikia ritana kuri ene thibitari cia andu kiumbe. ICU ni ikoretwo igituthumbura muno Murang'a county tondu riria twagia na murwaru urenda utungata wa ICU tumutumaga Nairobi kana Nyeri, no riu twina ICU guku Kiria-ini ucio ni undu wa bata muno na ni ikinya riega ria gutwara Murang'a county na mbere. Bishop wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a akiuga ta kanitha ni meguthie na mbere kwambiriria tabarira cia guteithia Kristiano. Andu othe a area no ni marihota guka thibitari no matari na gwitigira ati matikuona handu ha gukoma kana ha guikara. Muingi uria ugiraga motungata ma urigitani thibitari-ini uyu ukioneka gukena ni uria urakura wega. Ni thibitari njega ni tuthaithitie na ni turona ni iracenjia o uguo irathia ambatirite ni gukoretwo igituteithia. Thibitari uyu utanyitwo guthie na mbere kwaramio niguo ugatungata andu aingi. Riu thabari ya arwaru aria marethaga motungata ma ICU thibitari-ini nene ni akinya muthia kuona riu mari magiraga guku thibitari-ini ya Kiria-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiria-ini Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.